Thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwa therũkanĩro rũcinĩ rwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũ John Mona, no ndĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩanĩria na atongoria arĩa makiumĩte kũrĩa mwena wa Kĩno. Ũndũ ĩno ĩgĩkoragwo ĩnyitĩrĩirwo nĩ Mheshimiwa Samuel Kimani Wanjikũ, nĩwe mũjumbe wa mwena ũyũ, na nĩwe tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV, ũndũ ũmwe na atongoria a kũrĩa kana tũgĩkiuga makiumĩte rũrĩrĩ rwa Washona. Nĩo tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa mũthĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera kuma rĩrĩa magĩkorwo makĩmenya gũkorwo marĩ kĩrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. No akĩigua thĩna mũnene ũrĩa magĩkoretwo naguo nĩ wagi wa gĩbandĩ, na nĩma wakĩaga gĩbandĩ mathĩna magĩkoragwo makĩrĩ maingĩ mũno makĩria, nĩ amu ndũngĩkorwo ũgĩthiĩ kũndũ no akĩmenya wagĩthiĩ ũtarĩ na gĩbandĩ rĩngĩ na rĩngĩ ona maabitha a bũrũri magĩkorwo magĩgũikia ngono magĩkwĩra atĩ rĩngĩ ndũkĩrĩ mũndũ mwega. Na nĩma Mheshimiwa wagĩtuĩka kana kũratuĩka nĩũrutĩte wĩra mũnene mũno makĩria gũkorwo ũkĩrĩ na andũ aya na ũgakorwo rĩngĩ na rĩngĩ ũkĩmatungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkiũrĩzia tu kĩbandĩ nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ thĩna mũnene mũno makĩria, na rĩngĩ na rĩngĩ nĩmũkoretwo mũkĩrĩra thirikari. Hihi ihoya rĩanyu no gĩbandĩ tu kana mũgĩkorwo mũkĩra thirikari atĩa ĩrĩa ĩkorwo gĩtongorio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta? Twambĩrĩrie na madam. Mũno mahoya maitũ nĩ gĩbandĩ, tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩruta tondũ na gĩbandĩ. Kana ũthiĩ ku kana wĩke atĩa thibitarĩ, mwathiĩ thibitarĩ no nginya ũtio gĩbandĩ. Kana ũnda kwandĩkwo wĩra mĩciĩ kwa mũndũ, thikũ ici nĩ marĩtia gĩbandĩ. Ndũyũ na wĩra ũtarĩ na gĩbandĩ nĩguo, kana nĩ mwana ũrathiĩ cukuru tuge nĩ form 1 nĩguo ndũgĩthikũ. Na mũkoretwo mũkĩmaingĩria na njĩra ĩhana atĩa mũtarĩ na gĩbandĩ? Tondũ ndamenya ciana cianyu ndigwĩciria atĩ cikoragwo cikĩruta rĩngĩ okorwo nĩ wĩra wa gũtuma kana wĩra wa mbaũ, nĩ mũkoragwo mũkĩmatwara cukuru, mũmatwaraga na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ hinya mũno maingĩre, nĩguo ũrona aingĩ matithomete me mĩciĩ-inĩ, magathi makandĩkwo ibarua cia moko. Na no nginya andĩkwo gĩbarua kana nĩ kĩa carpenter nĩ mũndũ ũrĩa ũmũĩ nĩguo amũnengere mbeca arute wĩra. Matirathoma ciana me mũciĩ. Nĩma ndaririkana rĩngĩ rĩrĩa ndokĩte kũrĩa kwanyu mwena wa Kĩno, ndathiĩ wĩra-inĩ ũcio wanyu wa mbaũ, ndakorire tũhĩĩ twĩrĩ tũnini tũkĩruta wĩra ũcio, na ngwĩciria mwĩroreri nĩ akĩona mbica ya tũhĩĩ tũu tũkĩruta wĩra ũcio. Kwa hivyo imekuwa shida, kwa maana hata sasa ndio tunaona shida inazidi, kwa maana heri hapo mbeleni, kwa sababu ukipeleka mtoto shule huko unaitishwa kitu kama birth certificate. Lakini sasa imekuwa sheria kwamba lazima awe na birth certificate. Sasa unaona tayari ni kama tumefungiwa nje ya masomo. Kwa hiyo sasa tutafanya nini? Hatuna uwezo. Kama tungekuwa na uwezo labda wa kufungua shule zetu. Na sasa hata tukifungua shule zetu tutawafunza nini, kwa sababu sisi wenyewe hatujasoma. So imekuwa inaonekana sasa shida ndio inazidi, kwa maana tumefungiwa nje. Kwago gina githomo inywe ene muhana ta aciari a ciana ici mutithomete mujasoma mutithomete mathina maingĩ mũno. Na nikiongezea kwa maana hii shida ya kitambulisho sasa tunasema ni kama kifunguo ya kila kitu. Kama ukiona kama kwa upande wa kina mama akibeba akiwa mjamzito, inafika wakati wake wa kwamba asaidike, atasaidika vipi sasa? Kwa maana tumekuwa na kesi kama hizo. Wa mama wetu amefika mahali serikali inasema tuendeni hospitali, na inatilia mkazo nendeni hospitali. Sasa kule hospitali unaitishwa kitambulisho, mama ni mjamzito, wakati wake umefika, uchungu ndio ule, hana kitambulisho. Kwanza ni ahojiwe kitambulisho ama kwanza apokewe asaidike, ndio sasa mambo yafanye nini, aulizwe kitambulisho. Hapo inakuwa shida. Haya, akija kupokewa tena kwenda kumtoa kule tena ni shida nyingine. Tunayo kama kesi ya wawili ambao wamekuwa hivyo. Mwingine alienda akajifungua hapo Kenyatta Hospital. Alimaliza karibu mwezi mzima akiwa pale. Tunatafuta njia ya kumtoa, hana kitambulisho. Sisi hatuna kitambulisho. Inabidi unaenda kutafuta mwingine, anasemekana la tunataka mwenyewe. Sasa mwenyewe utamtoa wapi ambaye hakuna kitambulisho? Mwingine alikuwa amejisaidia kule Tigoni Thogoto huko. Hivyo tena shida ikawa shida tu ni hiyo. Shida ni hiyo. Shida kuu ukosefu wa kitambulisho. Kwa hiyo
hiyo ndio kilio yetu kwamba tupewe tu kitambulisho, kwa maana tukipewa hicho kitambulisho kitatufungulia mambo mengi ambayo yamefungwa. Mheshimiwa, ukoretwo ukiri na andu aya gwa kahinda karaihu. Yego. Na mathina mao ni tukianire nae hau kabere no ajite mathina maria makiri namo na ngioya ikinya ria kuma guku ngithie ngina tugicemania nao. Yes. Hihi we hana ta mutongoria na ndigwiciria andu aya mari okuria okino kana hena kundu kungi mari? Actually andu aya me thiini wa ward makiria ma ward 3 thiini wa county ya Kiambu. Tondu me kuria kino ni aingi muno makiria ma 2,000 kino. Me ward iyo ingi ya sigo ya Muguga kau Kiamba Muguga ward me Gitaru me Githurai no na Mwihoko ni ndiramenyire ona Mwihoko mari okuo. Na reke njuge bwana John Moore, katiba itu ni very clear. Iroiga wega mundu wothe wekorire Kenya before bururi uyu gite wiyathi mundu ucio na right ya kutuika Mukenya. Na koguo andu aya ona makihoya bado ona katiba-ini itu ni metikiritie by all means matuike a Kenya. Na kejuge thirikari ikoretwo ho mbere yo ni iremetwo kuoithia makinya uhoro uyu no ithuĩ nĩ twĩrutĩire mũno kuhakikisha thĩna ũyũ nĩ wakinya mũthia. Muhana ta atongoria a kaunti ya Kiambu. Ana ta atongoria a Kiambu nyitanĩire twĩ hamwe na civil witũ nĩ akoretwo very proactive na sub chiefs kũrĩa Kino na DO witũ, arabu tukacoka oho tukanyitana na MP witũ Kĩmanio Icũng'wa na rĩu niĩ na MCAs aria me ward-inĩ icio ndagweta onao tukatwara riu uhoro uyu kuria Kiambu. Ni ndiratwara motion na era discuss oku na andu aingi a MCAs a Kiambu matiroi ni kuria andu ta Wachona matiramenyaga ona maroragia aya ni ogitwara direct thini wa mbugino ya county ya Kiambu. Yes, kwanza direct iroria thirikari nene recognize andu aya ta a Kenya tondu ti wira wa thirikari ya county kuheana gibande ucio ti wira witu no wira witu haria turokira ni ati andu aya me thiini wa county itu na ithuĩ twina wira hau wa kuruta wa kuga ni tumoe atia ni tuikaranagia nao ni andu a thayu twagweta mau mothe ri after hoe thirikari nene ikimaheke na iyo niyo njira ĩrĩa ĩrahuthĩkire tondu guku thiini wa Kenya to Wachona mekuo matari aria zina ndo aria mareto stateless kana ndo matari na uraia wao kwina andu aingi muno community tofauti to ni mwe bururi uyu witu ni bururi umwe Ngai arathimite muno na ni tuteithagia andu riria ona mekura kuma mabururi ma nanja na ni undu woguo ni tukuririkana very recently ni ukuririkana John Moore president witu ni araheire community ingi ya Makonde maraheo ibande maheto ibande ni meandikithitie riu ginya guikia kura amone marandikirwo ginya jesi-ini na gwa thigari tondu acio ni ake na makiandikwo aya Wachona na mokire guku tene matiwe kundu kwao makoretwo ginya matari na githomo ni undu wa kwaga ibande na kina ciana ciao na ni nini cikoretwo cikiingira wira wa moko ni undu wa kwaga gukorwo magithie thukuru nima na riu nikio nie ndarora uria Makonde kurathire na marateithika undu ucio no waheire hinya tondu wira uyu wao wa gutuma magie na ibande twawanjirie 2013 na nginya umuthi uyu ni koretwo ari thina kuwika ati kuhakikisha ni mateithika koguo ria drone Makonde ni mateithika aria kuma kuria Mombatha turagia na hinya na no wega kugweta Kenya Human Rights Commission ni matuteithitie muno muteithite na njira iriko ni matuteithitie one na mobilization number 2 go correct the data ya andu ayo othe na go compile that kiria we go compile uhoro wao wothe kwandika wega ni mekite oguo na wa gatatu ni mateithĩtie muno thauti ino itu igwike nginya senate ntugete giikaro nao na magathondeka caucus koguo riu uhoro uyu urariririo Kiambu County Assembly ni turarikirie ni mwamiariririe urauga atia turarikia ati andu aya ni magiriire maricognize ta a Kenya na turahoya thirikari nene imatambure oguo ni mahe ibande na turakiwa mathina maria magereire aingi ao ni mokaga ona riria ndiraheana basari
no ingĩmateithia atĩa matarĩ na gĩbandĩ. Ndĩrenda kũmateithia mena thĩna mũingĩ mũno, no rĩu mũndũ tarĩ na gĩbandĩ nĩ hekũritũha mũno kũmũteithia. Koguo nĩkĩo tũrenda mũno matuĩke considered. Na hena ũndũ ũmwe maybe Zefania atanagweta, athuri bado nĩ maracafa mũno, tondũ nĩ ũrakora arĩa mahikĩtie a Kenya, ciana iria magĩa, ciana icio nĩ Kenyans, mamu wao nĩ Mũkenya, no mũthuri rĩu egũtũra as an alien, ndoĩkaine ye nĩ wakũ, oimire kũ, na ndarĩ nginya na gĩbandĩ. Wona ciana ciorio baba wanyu no, rĩu makarigwo na ũrĩa magĩkiuga baba wao, tondũ baba ũyũ wao rĩ ona gĩbandĩ ndarĩ, ona hakagĩa na thĩna. Na reke njuge niĩ nĩ ndĩrona tuete makinya mega, na rĩu communication ĩyo nĩ ĩratwarirwo Senate nayo discuss ũhoro ũcio wa kuma gwĩ county assembly ya Kiambu, na mahĩtũkia next month nĩ tũragĩa gĩikaro, rĩu twĩ hamwe na senator witũ, governor witũ, speaker wa assembly witũ, MP witũ, MCAs na committee ya culture and education thĩinĩ wa county ya Kiambu, nĩguo tũikare thĩ twarie, ona woman rep witũ Gathoni wa Mũcomba twarie rĩu twĩtandũ rĩu a Kiambu, na nĩguo kuma hau tuthie State House tukonane na munene wa bururi nĩ ũndũ wa andũ aya nĩguo nao maheo ibandĩ na matuĩke a Kenya rasmi. Yes, gwĩciria ũcio nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩhetũka na nĩ ũndũ wa mahoya maitũ na mahoya mao, maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩrĩra kĩrĩro kĩao nĩ manegĩkorwo gĩkĩhinga nĩ ũndũ wa Ngai. Na tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ wetwo Zefania na madam, no nyende ndione kamera ĩrĩkũ, no nyende mũrore kamera ĩno, hihi mũtingĩaga kaũndũ mũngiuga, hihi mwarĩe na thirikari nĩguo ĩkorwo ĩkĩigua kĩrĩro kĩanyu. Kamera ĩno twaze na madam. Niĩ kĩrĩro gĩakwa kĩrĩa ndĩrarĩra mũno nĩ kuga thirikari ĩtũteithie, tũrarĩra mũno nĩ ũndũ wa tũteithio nĩ ũndũ wa ibandĩ, nĩguo tondũ ũtarĩ na gĩbandĩ ndũrĩ Mũkenyans, nĩguo ndwĩteithĩka ona wathikũ kana wĩke atĩa, kana nĩ mbeca ũrenda gwĩkĩra bank account ndũrĩ, nĩguo mbeca nĩ citũmĩgagĩrwo ũguo cigathira, nĩma kana wena mũndũ wĩna thirĩ waku agenera gũtũmĩra thimũ-inĩ nĩ hinya mũno ũtũmĩrwo ngone mbeca nyingĩ mũno, no ngone tũbeca tũnini nĩ ũgũteithio nĩ mũndũ ũrĩa mũikaranĩtie nake kũu, tuge ta kĩrĩa jirani nĩ gũgũteithia. No tũrahoya mũno thirikari ĩtũteithie nĩ ũndũ wa ibandĩ, tũteithĩke nĩguo ciana citũ cithome, tondũ bado ciana citũ itirĩ nginya ona mwana tuge nĩ athoma ndegũthiĩ kũ, nĩguo ĩgũtũra ororaga ecagi ũguo wĩra wa moko rĩngĩ kũrĩithia mũico wa kũrũra nĩ athi nĩ ahutia kĩndũ kĩa mũndũ, nĩguo nĩ anyitwo, nĩ acinwo kana nĩ oragwo, nĩguo hathara nĩ itũ. Tũrahoya thirikari ĩtũteithie mũno na kũgira moko-inĩ maitũ ma MCA witũ tũteithie nĩ kũmũteithia. Gwĩciria mwĩroreri, mũtumia ũcio wakĩigua akĩaria kana mũirĩtu ũcio wakĩigua akĩaria nĩ mũcona, no thutha wa gũkorwo aikarĩte Kenya gwa kahinda karaihu, tondũ aciarĩirwo o gũkũ Kenya, ahikĩtio nĩ Mũkenya na magaciarana, aria lugha ya Gĩkũyũ, tondũ nginya lugha ya Wacona ndigwĩciria nĩyo, onokorwo nĩyo no ngao rĩngĩ kũgeithania. Twanire mũndũ gwĩtwo Zefania. Ndio, nashukuru. Tunaomba kwa serikali itusaidie tupate vitambulisho, kwa maana hivi vimetufungia mambo mengi. Sasa wakitupa kitambulisho peke yake, hiyo ndio shukrani yetu, na tutaomba kwa Mungu na tunaomba kwamba Mungu aweze kubariki, waweze kutupatia hivyo. Jambo ambalo tena hapa ningeweza kukumbusha ni kwamba hivi kulingana na ile inaitwa grace period, tumebakia na muda mchache ambapo kulingana na vile tulipewa tunasikia inafikia mwisho wa Agosti, na kutoka hapo sasa tutakuwaje kama hatuna kitambulisho? Hicho ndio kilio chetu, kwamba tuangaliwe ili tusije tukapatwa tena na hili jambo, turudie tena kule ambapo kwa kuanza kukimbia kama ule mchezo wa paka na panya, tuwe tunaogopa tunafanya nini? Sisi ni wa Kenya, tumezaliwa Kenya, hatuna nchi nyingine ambayo tunajua, hapa ndio kwetu. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe. No akiwa kĩrĩro kĩao kĩnene mũno makĩria nĩ gĩbandĩ, na nĩ gĩbandĩ matarĩ
ni amu kuma rĩrĩa maciarirwo makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa thĩna nĩ ũndũ wa wagi wa gĩbandĩ. Mheshimiwa, no nyende ũkĩaranĩrie na thirikari nĩma ũkĩrĩ mũtongoria na wakĩarĩria nginya thirikari nene nĩ ũkorwo ĩkũigua ndũgĩaka ũndũ ũngĩkorwo ũkĩaria mũno makĩria kegiĩ andũ aya megũtwo Wachona ũndũ ũmwe na kaũndũ ga kegiĩ wondi yaku. Thank you muno ni mabwana John Mo na no wega turirikane wega ati ona thiini wa children's charter iria iho ni riga wega muno ati mwana aciarwo ni agiriire aheo birth certificate niguo upon uciarwo tu uguo na riu koguo hau reke njuge bururi tu ni ukoretwo ukiaga guthingatira maundu maria guo mwenyewe wikirite thairi no koiga ni turi hingagio u koguo hau tutikoretwo tukihingia ta bururi uyu witu ciana cia Wachona cia ciarwo citiheagwo birth notification ona matikuheo ginya birth certificate maikarago uguo noguo ni uru muno tondu na warora uhoro wa children's rights bado ni ireiga wega muno mwana o wothe ni haki yake kuheo uraia tondu mwana ndagiciarirwo riera-ini na ikare ku riera-ini kuwa ciarirwo ena haki ya kuheo uraia wa bururi ucio koguo hau ni twagirwo guthingatira muno na nie reke njuge ndita mu jumbe wao tondu wira wakwa ni guthi guthondeka sheria na kumarugamirira ona matathurite tondu megwakwa nie ndina wira ucio wa kumarugamirira ndwaraka maguthurire kana matiaguthurire asa tona riu ndathi kuria bunge nie ndi marugamirire uria kungihotekeka turatwarire motion ni wira debate muno na final ira ndiona ngina ajumbe Kiambu mamenyirite baru na njira nene muno maramenyitire na njira nene muno although no gukireya mwa maroragia aya ni andu angiturongerera gutikiaga uguo no ndirahotire gukimamenyithia na maragitikira koguo ni no hoe thirikari itu thirikari nene ira ratongorio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ithingatire uhoro uyu riu tondu ithuĩ ta county ya Kiambu ni turiga tutire na thina na andu aya ni maheo uraia tumetikirite tukahikania nao magatuhikira nao koguo tukaintamari na reke njuge ona bururi witu ni urate a lot of revenue tondu andu aya matirihaga nginya igoti ri na mario bururi uyu witu ri matiheo ibande na maheo makiriha igoti na niguo tuhote guthi na mbere ta bururi koguo ni no hoe thirikari nene irore muno uhoro ucio na ndakena muno ona ni uguo nae wa mahe that time ona ya kuyaria niguo ukimenyeke ati ni mandu aya meko mena mathina maingi muno makiria muno tukiaria na andu agwaku kino ukimageithie ukimere ukire okuo eroreri a Gikuyu TV kuma kuria wodi ya Kino ndamugeithia unyuothe haria muri ndina gikeno kinene muno ni wira uria mwaheire wa kumutungatira ta andu a wodi ya Kino na wira ucio ni ngoretwo ngiuruta nakio kinene muno John ni kwendo cere ringi tondu thaici uria ndakwirire ndoka uguo ndathurwo ndakwirire Kino ni tugwa kabara cia rami tutige gwa kabara cia mahiga maria maitagwo thutha mieri 3 makambuka riu thaici bara ni gwa koira ko cia rami thaici turaria no wagirirwo ukewiyonera maundu macio mothe Kino ni turekira horo wa storm water drainage turaheirwo mbeca nyingi muno ni World Bank witukira municipality na Kino bado no turekira sewer line tondu ni ukioe Kino tutihandaga mbembe na mboco tuhandaga nyumba riu nyumba cihoire kou ni turabatara sewer line na nio turekira koguo Kino tuete makinya manene muno na ira turakire na graduation ya polytechnic itu ya mbere kuma polytechnic yo yaje actually ona ni graduation ya mbere thiini wa Kino ward andu marari ku waingi muno makenete na ciana citu iraki graduate koguo Kino no ndimurutire wira na njira ria yagirire na niguthi na mbere kwirutaniria biu niguo tuhingie maundu maria ndamwirire maria werire muingi hindi ya kampeni niguo kengwire mheshimiwa wao ukirutira muingi wira uria wagikorwo giguthura ri ndungigia na kamweke kangi kana gukorwo kirugama mbere yao kumere kahinda kangi ndira guthurwo no mwaka ugikorwo kimarutira wira niguo ono gigakirugama mbere yao ri ni wagikorwo na kihoto gya gukorwo kirugama na ugenderera kiria kinjagirire ni thiini wa tabarira ya Gikuyu gwa theraruka muno gwa studio yake ona mundu wetwo Mwangi nake akindengeretie muno makiria nondu wa gukorwo akiorera mwaro ni gwakorwo gitwarithia na mbere tabarira ino ngakiona mwerekeri wa kuikaine
tawale ciame na mundu gwitwo Sun Park makimenyithia ati mathaa makwa ni makorwo magitiha thini wa studio citu tumana mundu gwitwo Zephania ni mucona uri guku bururi-ini mwena wa Kino tumana Richard Taifina ni mucona ni mundu rakiaria ngina Gikuyu ni Mugikuyu mucona kuma Kino thini wa county ya Kiambu na tukiuma na mheshimiwa wa mwena ucio wa Kino oikaine ta Kimani wa Wanjiko Samuel Kimani wa Wanjiko ni tukima nao rucini rwa muthe thini wa tabarira ya Gikuyu gwatharuka haria hothe ungikorwo ri urokigia na mahinda mega na ke mwene nyaga arogithie na mbere na ukugitira haria hothe ungikorwo ri gĩa na mahinda mega. Bye bye. Yes, bwana John. Hey, mzuri sana.